Ino nĩ mĩgũnda ya mbembe ĩrĩa hithũkirwo nĩ igunyũ iria kũratuĩka nĩ ngũnga iria irehete ũthũkangia mũnene na gũtũma ng'aragu nene gũkorwo ĩgĩtherema kaunti-inĩ ĩno. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ya kaunti ĩno kũhĩtũkĩra maabitha arĩmi kũheana ndawa hamwe na mbombo cia gũteithĩrĩria arĩmi kũng'ethanĩra na igunyũ icio. Na arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na ng'aragu kaunti-inĩ ĩno, arĩmi nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi wa waru. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Wundanyi hĩndĩ ya kũheana ndawa icio na mbombo, gavana wa Taita Taveta Granton Samboja nĩaugĩte thirikari yake nĩ ĩharĩrĩirie kũhũrana na ng'aragu kaunti-inĩ ĩyo. Ni jambo la muhimu ya kwamba leo tunazindua rasmi kwamba prosesi hii ya kujaribu kuwasaidia wakulima wetu. Samboja nĩaugĩte arĩmi nĩ megũteithĩrĩrio na thumu wa ngũkũ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Tukishirikiana kwa pamoja na kuwasaidia mahali mnalemewa, mimi nina uhakika baada ya miezi mitatu kwamba mazao yenye yatatoka yatakuwa ni ya kuridhisha na kurudisha zile gharama, na kuna faida juu yake ambayo itawawezesha kuendeleza familia zao. Mweneni wa maabitha ũrĩmi nĩ maugĩte nĩ merutĩire kũrutithania wĩra hamwe na arĩmi na nĩguo kũmathomithia njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Vile wakulima wameweza kutuambia wana changamoto, lakini ningependa nikuhakikishia kwamba kama idara ya kilimo sisi tuko tayari kufanya kazi hiyo kiwavi ambayo imeingia ambayo inasumbua wakulima, tutapambana nayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.